Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mahinda mangĩ marĩa tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ. Haha tũrehaga mũndũ wĩkĩte maũndũ ma mwanya gũteithĩrĩria bũrũri o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ithaga rĩa mwanya rĩkoretwo rĩgĩteithĩrĩria Akenya kũmenya bũrũri wao makĩria na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa no andũ a na nja maceraga gũkũ bũrũri. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Wega mũno Njoroge. Na ngatho cia mwanya Simon Kabu, nĩwe mwambĩrĩria wa Bonfire Adventurers, na nĩ ihinda inene ũkoretwo kuo na nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria Akenya gũtigĩrĩra nĩ mamenya bũrũri wao. Hihi tũkĩambĩrĩria haha, ũhoro ũyũ wa gũcera na kwenda gũtũma Akenya mamenye bũrũri wao waumire kũ? Ndĩ mũndũ mũnini ndendete gũcera mũno tondũ nĩ ndathiaga, ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, koguo mũthee wakwa arĩ civil servant, arĩ cibũ, koguo nĩ twathiaga gũcera nake kũndũ kũingĩ mũno. No hĩndĩ ĩrĩa ndathomire ngĩthiĩ Kangumo, ngĩcoka ngĩthiĩ Egerton University, no kothi ĩrĩa ndekire ndiekire kothi ya gũcera. Wekire kothi ĩrĩkũ? Ndekire kothi ya mathabu na economics. No ndoima rĩ, nĩ ndacokire ngĩkĩruta mawĩra maingĩ, nĩ ndarutire wĩra wa matatũ, Route 44, ndĩ makanga, ndarutire wĩra wa makanga, ngĩcoka ngĩtuĩka ndereba, ngĩcoka nĩ ndacokire ngĩandĩkwo wĩra hoteli-inĩ handũ, alafu ngĩcoka ngĩruta wĩra kambuni cia iria, Brookside, ngĩruta wĩra Tuzo, ngĩcoka tondũ niĩ ndarutaga wĩra wa sales, ndacokire ngĩthiĩ Unga Limited. Ndĩ Unga rĩ, nĩ kũrĩ 2007 twarĩ na ngurubu iria ciĩtagwo Google Groups, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ WhatsApp, twandĩkaga email ĩgathiĩ harĩ mũndũ wothe. Koguo rĩ, nĩ twarĩ na ngurubu ĩyo na twaragia ũhoro wa siasa, ũhoro wa wĩra, ũhoro wa kĩndũ gĩothe. No nĩ twaugire atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩcemania, tũtiacemanĩtie hau kabere. Twauga kaĩ tũtangĩcemania rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ndandĩkaga ndĩna kaũndũ kwandĩka wega rĩ, nĩ nderirwo ngũkorwo ndĩ ũmwe wa kũbanga na andũ angĩ, twarĩ andũ ana a kũbanga. Twatuĩka nĩ andũ ana a kũbanga rĩ, tũkĩbanga tũkiuga tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Lukenya Getaway. Nĩguo mũgũcemania rĩa mbere? Nĩtuo twacemania rĩa tũgĩcemania na yarĩ njega mũno, tũgĩkĩra mbica Facebook na andũ arĩa matokĩte rĩ a group makiuga atĩrĩrĩ, ĩ ona ithuĩ tũtinoka nĩ tũkwenda ĩngĩ. Andũ arĩa mabangĩte tũkĩrwo atĩ bangei ĩngĩ, tũkĩbanga ĩngĩ ya gũthiĩ Naivasha. Kũrĩ andũ matokire Naivasha hĩndĩ ĩyo makiuga banga ĩngĩ, no rĩu tondũ tũrabanga nyingĩ rĩ, na kwĩna airtime kwĩna kĩ kĩrĩ, tũkiuga atĩ tũrangĩongerera kanyamũ kanini, tuongerera kanyamũ kanini na andũ magĩũka aingĩ mũno. Andũ arĩa angĩ twabangaga nao rĩ, magĩkorwo magĩtuĩka busy mũno. Niĩ na rĩu mwendwa wakwa etagwo Sarah, tũgĩkorwo twarĩ na kamweke. Mũndũ ũmwe, andũ amwe hau arĩa twabanga tondũ marutaga wĩra kũndũ kũingĩ magĩtũria atĩ no mwĩke team building. Ngĩmera ĩĩ no njĩke team building. Tũkĩmatwara Longonot na yarĩ Imperial Bank na tũgĩka team building na magĩkena mũno. Magĩtũria atĩrĩrĩ, twandĩke ceki rĩtwa rĩrĩkũ? Tũtiarĩ na rĩtwa rĩa ceki, tũtiarĩ na kambuni, tũtiarĩ na kĩndũ. Tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ twathiĩte Masai Mara hĩndĩ ĩyo, na harĩ mwaki-inĩ ũrĩa wĩtagwo bonfire rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ, Bonfire Adventures. Tũkĩmahe rĩtwa, tũkĩrora na tũkĩona nĩ rĩega, tũkĩregister na tũkĩhingũra account. Cikĩaikarire mĩeri 3 ĩtarĩ yandĩkwo tondũ tũtiarĩ na rĩtwa. Na ũndũ mũngĩka nĩguo yandĩkwo? Tũtiarĩ na ũndũ tũngĩka. No rĩacokire ĩkĩandĩkwo na rĩu kambuni hau nĩho yaciarirwo ĩtagwo Bonfire Adventures. Koguo andũ aya a bengi nĩo matũmire mũgĩe na rĩciria rĩa kũruta ĩ biacara, mũtiarĩ na handũ mweciragia hihi no mũthondeke na ĩtuĩke ya gũkinyanĩra ĩ biacara? Tũtiarĩ na handũ tweciragia, no nĩ tuonete opportunity tondũ no twekire ithatũ, koguo nĩ tuonete haha harĩ hena opportunity na tũkĩmĩoya. Rĩu tũraria ũhoro wa mwaka wa 2008. Yes. Kumagia nginya mwaka wa 2008 nginya rĩu nĩ mĩaka ĩrathiĩ gũkinya 10, tondũ nĩ mĩaka 9 wa kenda nĩ gũthira ũrathira. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ manene ũkoretwo ũgereire marĩa ũngiuga nĩ ma nĩ ũkinyũkĩtie ikinya? Hĩndĩ ĩyo kuma mwaka wa 8 rĩ, nĩ gwathire ũrĩa gwathire kĩsiasa na wĩra ũgĩthiĩ thĩ mũno. Kabere-inĩ kau rĩ, utalii kana ũgendi warĩ andũ a na nja, no hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2008 ũrĩa gwathire, hoteli nĩ ciagire andũ mũno, cikĩmenya atĩrĩrĩ, andũ a gũkũ Kenya rĩ, nĩo tũkũhe bei njega. Tũkĩaria na hoteli magĩtũhe bei njega mũno. Tũkĩmera atĩ nĩ tũkũrehe Akenya moke hoteli-inĩ ciaku. Magĩkena mũno na nĩ twahotire kũmaketera Kenya na tũkĩmahota kũmatwara kũndũ guothe, Masai Mara, Mombatha, kũndũ guothe nĩ twahotire kũmatwara. Na Akenya mathiĩ rĩ, nĩ mekĩraga mbica makona, hey, andũ aingĩ maugaga ona nĩ maheni. Tũkamera atĩrĩ, Masai Mara, hĩndĩ twarĩhagia, gũthiĩ Masai Mara thikũ 3 twarĩhagia 10,000 hĩndĩ ĩyo. Thikũ 3, ũkomete na ũkarĩa na ũgeka game drive. Andũ makauga nĩ maheni. No andũ arĩa mathiĩ rĩ, magekĩra mbica makauga nĩ ma. Akenya makĩanjia gũthiĩ mũno na makĩhota kũmenya no mathiĩ. Mombatha twarĩhagia mbeca njega mũno. Twathiathia rĩ, in fact ngĩkwĩra kaũndũ kamwe Njoroge, wĩra ũcio twanjirie na mbeca itakinyĩte 10,000. Ũrĩa twekire nĩ atĩrĩrĩ, twagũrire receipt book. Gatarĩ nginya na rĩtwa Gatarĩ na rĩtwa, na tũgĩthondeka mũhũri. Hau niho twanjirie. Harĩ my brother warĩ na wabici gũkũ no ndamĩhũthagĩra. Tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩtũhe desk. Agĩtũhe desk na harĩ na andũ angĩ wabici-inĩ ĩyo, na twamũrĩhaga rent. Ũguo nĩguo twanjĩrĩirie Bonfire Adventures. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ hĩndĩ tũtakona client, Sarah nĩwe my wife, ngĩmwĩra harĩa arutaga wĩra rĩ, a resign. Akĩ resign, niĩ ndarĩ o wĩra. No andũ makĩanjia gũka, moka rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathiĩ na mbere 2008, wĩra ũgĩcoka ũgĩthũka thũka. Kũrĩ hĩndĩ twakinya ona tũrakoragwo na irio cia kũrĩa, no tũkĩrana atĩrĩ, no nginya twenderee. Tũkĩenderea o ũguo tũikaire. Twakinya mweri wa kanana, mweri wa kanana 2008, nĩrĩo rĩu guokire wĩra wa andũ ana. Tũkĩanjia gũtwara andũ Masai Mara, rĩu tũkĩanjia kũgĩa kanyamũ. Mbere ĩyo kwarĩ kũru mũno, twaikaraga tũgeciria atĩ tũhinge kana twĩke atĩa, no tũkauga aca tũtikũhinga. Rĩu ngĩcoka 2009 tũkĩhikania na tũkĩanjia mũciĩ, na rĩu kambuni ĩkĩanjia gũkũra, ĩkĩenda andũ, rĩu tũgĩetha andũ, tũkĩandĩka andũ. First time, first time. We're coming from Nairobi, and Nairobi was equally good. So we are hoping for a lot of fun out here as well. Jambo, nakuna matata. Ũngĩrora nginyagia harĩa tũkinyĩte, thirikari no ĩkoragwo ĩgĩteta hingo ciothe ũhoro wĩgiĩ andũ a Kenya kwaga gwĩtĩkĩra gũcera bũrũri-inĩ wao. Hihi kũringana nawe ũkuona tarĩ atĩa kũngĩkwo hihi nĩguo andũ metĩkĩre kũrĩa mũndũ enakĩo kĩnini agatigia akaumagara akamenya harĩa atoĩ? Njoroge, Akenya rĩ, thikũ ici nĩ ndĩreciria nĩ maceraga bũrũri wao gũkĩra tene. Ti othe macerete, no ndingĩenda kwĩra Kenya atĩrĩ, ona akorwo nĩ ũrenda kwendia bũrũri waku na nja, kwĩra andũ a nja atĩ Kenya kũhana ũkai mũcere, wagĩrĩire kwanza ũcere nĩgetha ũsample ũmenye kĩrĩa ũrera andũ rĩ, ũrera andũ kaũndũ ũcerete. No Akenya nĩ macerete, no nĩ magĩrĩirwo gũcera mũno gũkĩra ũguo. Ta rĩu thaa ici Njoroge rĩ, tũratwara andũ Mombatha na SGR, mũgithi wa SGR. Angĩkorwo ũrĩ Mũkenya na ndũtestĩte SGR, ũmenye kũrĩ kĩndũ kĩnene mũno ũtonete. Tondũ thikũ 5 ũrĩe na ũnyue hoteli njega iria rutaga ta 4 star kana 5 star nĩ ciringi ngiri twendi. Nĩguo kabu mũndũ akwĩhokere, nĩ ũkũmũrehera andũ, tondũ andũ aya matirathiĩ kũrĩha mũkawa nĩwe mekũrĩha. Nĩguo akwĩhokere andũ acio othe ũgũtwara mĩkawa ĩyo, ũgũtwara andũ Mombatha, na ona kũrĩa hihi wanakorwo ũtwarĩte, nĩ arabatara wĩigĩrĩrĩku mũnene mũno na wĩhokekanu. Hihi no tũthathaũrĩre hihi mũrũgamo waku, principles iria igũtongoragia? Bonfire Adventures nĩ tũhotete nginya gũkorwo twĩna awards. Tũhetwo awards nyingĩ mũno gũkũ Kenya na nja, kuma na kũu nja. Ta rĩu twĩna award, Luxurious Tour Guide, 2016, twĩna Top 100 award nĩ twaheirwo, twĩna the leading travel agent in Kenya. Kĩrĩa tũrera client nĩguo tũhotaga kũmahe wĩhokeku nĩ tũkoragwo naguo, nĩ tũnegotiataga bei njega mũno kuma kũrĩ mahoteli, corporate, mabengi na kĩndũ tũhotaga kũmatwara na ciama. Nona ciama akorwo munganĩte ciama Ikundi. Ikundi nĩ tũtwaraga andũ aingĩ mũno mũno na ikundi, ona bei ĩyo ndĩrakũhe rĩ, ĩyo nĩ ya mũrĩ andũ erĩ, mũrĩ gĩkundi nĩ tũhotaga nginya kũmũhe bei njega gũkĩra ũguo. Ndingĩenda kwĩra Akenya atĩrĩrĩ, handũ ha gũthiaga Christmas o Christmas, angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna karũtha hĩndĩ ĩno ĩngĩ ĩrĩa tũtaga low season, thiĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ mbeca gũtakoragwo? Aca, mbeca ikoragwo kuo. Andũ aingĩ ũngĩrora ũrĩa andũ mathiaga gũkũ weekend, mbeca iria mahũthagĩra, mbeca icio nĩcio ũngĩhota gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiga Christmas ũtegũthiĩ. Na nĩ kaũndũ kangĩ ndingĩra andũ atĩrĩrĩ, ũkwendwo ũplani tene. Weterera December nĩrĩo ũkabook Christmas rĩ, ũkarĩha goro. Nginyagia rĩu ũkoretwo kũ na kũ gũkũ bũrũri-inĩ? Thaa ici ndĩna wabici 7 na rĩu ya kanana nĩ ndĩrahingũrire. Ndĩna Naikuru, ndĩna harĩa Ridgeways, ndĩna Lavington, Theatre Mall, ndĩna Next Gen harĩa Mombasa Road, ndĩna gũkũ taũni, na ndĩna Mombasa, na ndĩna Garden City Thika Road. Na nĩ ndĩrahingũra wabici ingĩ, ndĩrahingũra wabici ingĩ mũrĩmo UK na US na Dubai. Tũrathiĩ ũguo nĩgetha atĩrĩrĩ tũtware service hakuhĩ na andũ. Ĩĩ. Reke twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ ũteti, na ta rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ na mbere marehete kĩrũgamo kana ndũgamano gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president, na ahũri biacara nĩ marateta mũno. Hihi no ũtũthathaũrĩre ũteti ũhutĩtie atĩa rũhonge rwa ũgendi? Njoroge, rũhonge rwa ũgendi rĩ, nĩ rũhutĩtio mũno nĩ ũteti, tondũ andũ aingĩ a nanja, tuge agendi arĩa a nanja ta athũngũ arĩa marehaga mbeca gũkũ bũrũri iria ciĩtaga foreign exchange. Nĩ wega andũ a gũkũ Kenya onao gũkorwo magĩcera, no kaũndũ karĩa gatũmaga bũrũri wagĩre mũno nĩ wega kuga, na tondũ wa rĩrĩ, wauma gũkũ ũthiĩ Mombasa rĩ, Njoroge rĩ, weekend ndũgũkorwo ũrĩ gũkũ, no kwauma Nairobi rĩ, ũngĩnyuire akorwo nĩ gacai gaku ũngĩnyuire gũkũ, mũndũ wa gũkũ nĩwe ũngĩ benefitire. No wathiĩ Mombasa, ũgũthiĩ rĩu benefit mũndũ wa Mombasa, nĩ kũmaanisha nĩ kũruta mbeca mũhuko ũyũ wĩkĩre mũhuko ũyũ ũngĩ. No mũndũ wa nanja, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ umĩte New York agoka gũkũ, nĩ kũmaanisha mũndũ ũcio mbeca ciake angĩcihũthĩrire kũrĩa, no rĩu agũcihũthĩra gũkũ Kenya. Hoteli itirĩ na ageni thaa ici, na andũ aingĩ ona a Kenya nĩ maraigua matikũhota gũcera, tondũ matiramenya ũrĩa gũgakorwo rũciũ, matiramenya ũrĩa gũgakorwo kũhana. Na season ĩno rĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ August, na August nĩrĩo ageni a nanja mokaga gũkũ Kenya. Mwaka ũyũ matinahota gũka. Kabere ya gĩthurano gĩũkĩte rĩ, kwarĩ kwega mũno, tondũ gũtiarĩ na maũndũ andũ, gĩthurano gĩokire wega. No gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa gĩathirire ũrĩa gwathire rĩu, hĩndĩ ĩyo rĩ, ageni makĩaga gũka. Ũkwamba kũnyitĩrwo hanini kambuni, tũgũcokereria. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gwĩkĩria nĩ mathaga maitũ nĩguo tũgĩcokereria rĩ, nĩ erĩga kũhe mwendwa wake ngari ya goro mũno, akorwo agĩtũtarĩria ciĩgiĩ mũciĩ wake na ciĩgiĩ irio na kũiganania mũciĩ na biacara na gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ maiganana.